Makĩaria hĩndĩ ya kũgwatia matawa maya igongona-inĩ rĩrĩa rĩrakinyanĩirio nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ nĩwe Samuel Gacobe, aikari aya maugĩte makoretwo makĩhũrwo na makĩnyamario nĩ ekinaĩ rĩrĩa rĩothe marainũka ũtukũ, makiuga marĩ na mwĩhoko thĩna ũyũ nĩ ũkũhuka. Nĩ twawakia na nĩ ũgũtũteithia maũndũ manene. Wa mbere, nĩ kũrĩ biacara tũrutagĩra barabara ĩno na tũrahingaga thinacara nĩ nduma, no kwambĩrĩria ũmũthĩ tũrĩthiaga nginya thaa 3. Oho mũingĩ ũyũ ugĩte ona thoko ciao makoretwo magĩcihinga kuma thinacara cia hwaĩ-inĩ nĩ nduma gũtumana, rĩu marĩ na mwĩhoko wa kuongerera mathaa ma biacara na arĩ mandandũke kĩwonjoria. Arĩ na thĩna mũingĩ mũno nĩ tondũ itũra rĩrĩ tũtirakomaga nĩ kũiywo ngũkũ, kũiywo mbũri, nginya kũhũrwo ngeta haha ũguo. Mũmbunge wa gũkũ augĩte matawa maya mahũthĩrĩte kĩmanjĩka kĩa mirioni 10 kĩoneki kĩnene arĩ mũingĩ ũyũ nĩ ũkũhũthĩra ũtheri ũyũ kũhũra biacara na kũhũrana na wĩkinaĩ ũrĩa ũrehĩrĩirie matũũra-inĩ maya. Security ya matũũra maya nĩ ĩkũgacĩra na andũ nĩ mekũhota rĩu gũikara matarĩ na wasiwasi atĩ kana kũrĩ nĩ mĩkora, na tuge thikũ cia aici nĩ 40, na ndeciria thikũ 40 nĩ ciakinya mũici mũico, rĩu merwo mebange tondũ rĩu andũ marĩrutaga wĩra wao ũrĩa mekwenda, marĩthiaga ũtukũ na mũthenya tondũ nĩ magĩa na ũtheri, na ngwĩciria aikari mũrĩ akenu. Nĩ tawa ũrĩa aikari a itũũra rĩrĩ rĩa Mũthaiga gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Subukia maugĩte rĩgũkorwo rĩkĩmateithĩrĩria kuma kũrĩ ũgitĩri nginyagia biacara-inĩ ciao. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV kuma Mũthaiga, Subukia, kaunti-inĩ ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.